kwambiria kwendia njohi hau ngitindekana nao ngitindekana nao ngiuma Mwalimu Wines ngiambia kumanage irabu aiya ngiambia kumanage no gutuika manager irabu no nawe uri hau na gathimu ndikienda kurora ati haria ndathie guikara na ndahire ndatuikire roho junior ndo akwendia njohi ngiinaga okay tondu ndikire manjuragia atiriri uhotaga kunyitaniria atia uini gospel na njohi niguo ni kirabu ndari wira ni depression ndire yanyita niguo na ndikunyitaga yatira niguo ni tondu I think ni hitukire maundu maingi muno kuma social media tumitaga cyberbullying niguo na gwikora handu hatikaini utamenya tondu tongihota gwitiria niguo one thing tene ndamakaga muno na ndahiukaga nda muno especially ndaingira social media uguo na koraga ritwa rĩa kwa rĩkĩrĩkĩtwo handu ngaigua ta ingĩũraga kana ta ingĩtiga wĩini kana ta ingĩtiga Ngai. Yes, nindakugeithia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno na ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ndakunyita ugeni guku gwitu mitambo-ini no itu Simon K official YouTube channel. Na ngucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gu subscribe. We witikirite gu subscribe. Ona yo ta subscribe ite ni ngwihoyaga ngakwirwo subscribe nigetha tugatwaranaga na niguo ndaki upload content ciothe ugakorwo we wa mbere kwirorera na ngwiraga utana subscribe kana wa subscribe ukahinya notification bell niguo ndagikira content ugakorwo we notified. Undu cio ngenguririkania ati ndina broti ndina cio broti mwaki broti maguta na ici ndiracianiriire muthenya like a day ago na broti ici ndirakwenderia ciringi 99 ciringi 99 ni uigwa broti cirendio uguo ngiambiriria wira na tayari nitwakwenderia broti ngita icio ciendagio ciringi 99 na riu niturakurehire project ingi tondu ni kuri andu makoretwo makiuria atiriri Simon tu broti turia mwatureheire twa 99 kai twathirire kai guthiaga atia riu cie haha we uhuragira thimu we uturaga uragia riu ndukahure thimu ringi kuria cieho broti icio renderio ciringi 99 na okoro nduri na cash installment plan ni ciringi 120 wakeheo mweke wa kuriha kahora na dina kura cigana atia ni cia 50 by 100 ugunduke uri ore cigana ni cia 50 by 100 na broti ici na ready title deed na joke ngure haria ci handu hetagwo Kithioko ndirakwirire ni town imwe nene muno gatagate wa town igire nene na town icio igire ni Matu na Mwingi kuma Matu nginya Kithioko ni ndagika 20 kuma hau Kithioko nginya Mwingi ukuhuthira ndagika ingita 20 kana 30 uguo ni town handu hega muno na Kithioko by itself it's a big town ni handu ungigura broti ya 50 by 100 wake no hingure ga biashara gaku hau kundu guku kwina mai kwina mathukuru kwina niki kigibataranagia wigithini wa migunda gutiri kindu gutari indo iria ciothe cirabatarania security Kithioko kwina institutions ciiko uguo kwina ma colleges kwina mafeg yani ni kundu kwega pio na ni rĩu uragura broti ya ciringi 99 na wake kamucie gaku hau no hingure ga biashara hau uguo na korwo ona to nginya ate wake kuure ndugure wigithie broti icio cikare hau rĩrĩa cikaumaga mamirioni rĩu koga ni ndagurite 99 na wendie na wone kindu hura namba eno ya thimu 0715999909 waranirie na muthuri ugwitwo Kamori kana ona ni njuga no hurire thimu na 0724333313 wahurira ni ngugutereforo wega na nguonie uri ugwika na nguhe mitaratara oro yothe. Karibu sana muthenya wa umuthi na riu muthenya wa umuthi ndina muthuri murata wakwa muno wanjerera na muthuri uyu ni ndimwe gwa kahinda ni ndimwe ni muthuri wikio muno maundu-ini make wira-ini wake wini-ini wake tondu ni muini ni inaga nyimbo cigaturathima na ni anjerera guku muthenya wa umuthi ndagikena muno ni gucererwo niwe na ni ngwenda ugikare hau nigetha ukimenye no ndirakwira uhoro wake na tugeithie ni njui wa mwira ni ukumenya maritwa make na tukimenye ni undu uriku watumoke guku muthenya wa umuthi na ni njui ni Ngai ni agutwika wega na kiria giatumoke guku giatumaoke guku muthenya wa umuthi ni njui no gikuoneka tondu ni twihokete Ngai na riu muthuri ucio ni none other than Gonjiri of Moshiri. Mr. Gonjiri of Moshiri and unaitwa nani? Poshia. Uko na jina smart.
Gojiri kwara atia ni kwega muno yes karibu sana ndakera ni gucererwo niwe na ndakera muno niguo ni undu wa kunyita ugeni guku gwa Saimo K we karibu sana na kundu kwega niguo ndakiona na tumae ni turi atuo ndona turi atuo guku ni kwega muno muraruta wira mwega thank you so much ni ngai na ni ndagekena muno ni gucererwo niwe na gukikuhe mweke uyu nigetha ugeithie arata aitu kana subscribers aitu na ni njui ni makuri maritwa maku no ukimere ni undu wa just in case ni ngoda kumugeithia eroreri othe ya channel ino ya Saimo K ni njitagwo Ngunjiri wa Muciri na ningirete muno ni gukorwo guku muthenya wa umuthi twaranai hamwe na ithui o nginya riria turirikiriria show ino ya muthenya wa umuthi niguo karibu sana Ngunjiri na ni thank you na ni wagiuka na tutanagikinya haria haturehe muthenya wa umuthi ri ni no twende twambe tumenye Ngunjiri no tumenye kuria umite kuria uciarirwo ka history gaku tigi kana inyuĩ mwaciarirwo gwa itonga kana waciarirwo ta ithuĩ no ithuĩ twathiaga nginya thukuru magũrũ matheri tukĩigua ũrĩa ũkũrĩte no wega tondũ andũ mathikĩrĩria ng'ano ta icio na makona milestone kana maũndũ marĩa mũndũ ahotete ku achieve rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkĩra andũ hinya mũndũ ũrakwĩrorera hihi agakorwo ni aragerera maundu ta maria wanagerera ri akagĩa na hinya na akagĩa na kuumĩrĩria uguo no twende tukumenye na tukigakinya hau hagituma tuke muthenya wa umuthi Ngunjiri wa Muciri aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga Mũkũrũ-inĩ wa Nyĩrĩ wa Nyagathanga nĩ ũrĩ wa Nyagathanga nĩ wa Mũrang'a aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ Gĩkondi itũra rĩtagwo Nyakahuho ngĩthomera ndiciarĩirwo mũciĩ wa Itonga njiarĩirwo mũciĩ wa kawaida niguo ni tondu ona niĩ mwenyewe ni ndathiaga cukuru itarĩ iratũ ndatuagĩra ng'ombe maica kuma na gati ndatuaga kahũa ndarĩmagia niguo so ngũrĩte maica just a humble background rĩrĩa tũmĩtaga humble background niguo ngĩgĩthomera cukuru wa Nyakahuho primary niguo gicoka ndarĩkia hau ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Karĩndĩ secondary school o gĩcagi nĩguo nginya nĩ karĩtwa Karĩndĩ Nyakahuho nĩ karoneka karĩ handũ hanene no ndĩ primary school ya gĩcagi nĩguo nĩ ndonire anga ndikũhota maica ma gĩcagi ngiũra gwitũ gĩcagi ngĩũka Nairobi kwĩ mathi mathĩikaraga Nairobi ndĩ wa class kĩndũ 6 ngĩmera niĩ twathiaga cukuru ya Robert tũgathamio Nyakahuho tũgathiĩ cukuru wĩtagwo JJ Kamotho na rĩu JJ Kamotho rĩ twathomaga na mayanko ũrĩa ũtũkuhanĩrĩirie na rĩrĩa arĩkirie cukuru rĩ ingĩona kũndũ kũu ndikũhota gũthiaga ndĩ woika tondũ nĩ hakoragwo na handũ twakũgagĩrwo nĩ magui mũno koguo nĩ ngĩũka Nairobi na mathĩ nake ndendaga kũigua no thomere Nairobi koguo ndokaga ndora mathĩ akandũma mboco-inĩ nginya rĩrĩa gwakinyire handũ guka witũ akiuga mwana ũyũ nĩ atũgiire mũno guka ikaraga Nairobi ngĩnjũrĩra ndĩrenda ngĩmwenye ndĩrenda gũthomera Nairobi ndĩna thĩna na gũthoma koguo ngĩjoin High Ridge Primary School koragwo mwena wa na haha Parklands koguo class 7 na 8 niĩ ndathomeire Nairobi na twakinya class 8 ndĩcirĩtie rĩu atĩ nĩ ndatuĩka mũ Nairobi mũno tweka kĩgeranio gĩa KCSE ngĩringa thĩma agĩcora kamũndũ ndihagia kĩndũ ngĩhagĩcora kamũndũ koguo mami akĩnjĩra rĩu tondũ nĩwona ona ndũnahĩtũka rĩ nĩ kwĩrorera TV na kĩrĩ we no ũgĩcokire o gĩcagi ũgagĩthomere kuo ngĩcokio mboco-inĩ lakini ngĩthiĩ ngĩrutanĩria ngĩthoma na ngĩrĩkia form 4 na rĩu ngĩgĩcoka ngĩũka Nairobi kũrĩa andũ arĩa angĩ mokaga nĩguo warĩkia form 4 ndarĩkia form 4 so ndoka ngijoin college ngijoin Nairobi Aviation College nimeona hii tutakununua hiyo tutanunua so ngijoin Nairobi Aviation College Aviation College ngĩthiĩ ngĩthomera ũtangathi kana mass communication ũthomire ũtangathi professionally thomeire ũtangathi rĩu waruta mahĩtia marĩkũ tondũ koguo tũrĩ o haha no ngũruta mahĩtia no menye niĩ rĩu niĩ thomete the handũ no thomeire na gũkũ the handũ ndũrĩ thukuru wathire ndirĩ thukuru ndathire so ndathomera aviation nĩguo passion yakwa yarĩ gũtuĩka mũtangathi kuma tene ndĩkahoni kanini acha nikutengeneze eka rudi kwenye ulikuwa ngĩkota ngathi na ngĩthoma wega mũno na ngĩkĩtu ndatũrĩte njendete gwatuĩka mũtangathi mũno nĩguo no nĩ field nditũ mũno kuona wĩra
kuona wira koguo kugeria ngigerania no wageretie gwetha muno ku guothe gutikuru itethete kundu kuguothe ui kuguothe ui gutire kuru itethete wote awathie twaikia nginya tugetiumba CV tukandika tukathie tungarite muno na thuti tugathie interview mugaturaga gathimu-ini uguo wetereire wone kana ni ugucokerio ka message kana horirwo thimu riu mwathie interview ni kigwiragwo mwike wathie interview ndugukie gutikirigana na kiria marenda ukorenda gutuika mutangathi ukirwo riu wetue we niwe mutangathi witu wa kuma rucine nginya thaa 4 ungitangatha atia kana ukorenda mohoro wakirwo okorenda mohoro kamera ni weria ukama haha riu ugituhe mohoro uria ungitangatha ugakiruria kururia wega we but thabarĩ ndaihu ukerwo ringi ugakigeria hindi ĩyo try next time no ndakigeire opportunity ya kuruta wira internship kameme rimwe aya utuko na ndarutire na radio ya itaga Bahasha FM kana Mururi Mururi FM yakoragwo kuria kiririsho yari ya Mututho ndakirina na passion we no oria mundu aragikora hindi ru nire uragikara kwa mami wanyu nduri na mahuthiro maingi oria urathie maisha na magethire macenjetie na rungikenda gutuika mundu independent koguo ngikiambiriria gugietha cibarua no ndi college ndendagio curu ukurugira ku na wendie ni urite biashara we ndagikire mathe agikinyonia riri biashara iri arutaga koguo tuking'eng'ana muno na gukiruta wira na gikirihirwo thukuru na gikirikia riu ndaumira Nairobi Aviation College niho ndandikirwo kambuni-ini ya mbere ya kwendia njohi itagwo Mwalimu Wines nginya njohi no kwendia njohi riu ngiambiriria kwendia njohi hau ngitindekana nayo ngitindekana nayo ngiuma Mwalimu Wines ngiambia kumanage irabu aya ngiambia kumanage no gutuika manager irabu uko uko nitakwambia ni wapi so ndakaire tukoge muno gaka riu ngiambia gukiendagia irabu niguo na kumanage no ndiragikoragwo ndi supervisor na ndi supervisor acha nikuweke acha nikuonyesha kwenye tutaenda ndio wacha kusumbuka haya watch hiyo sawa ndatirende ni karenda riri kana kuona kuingira gallery ndio kukarada unataka kuona nini haya ukitoka huko sasa nitanyang'anya wewe simu kuradaritie gida contact riu gacakacaini yakwa kwendia ngirabu ri no ndarealize rianga ndaturire nyendete kuina na ndainaga muno ndi gicagi na youth na kiona Nairobi ndoka no ndainaga gicagi kanitha-ini ndathia kanitha wa APC Bahati kuria Cathedral ndainithagia youth ndendete nyimbo cia Jane Muthoni andu aria mari iguru hindi yo miaka ya around 2010 na ndainithagia youth na ngainithia nginya choirs different na uini ucio no wakingenagia muno no ndioi no nyine ndioi ati onani no nginya level ya guthie ku record ndonaga ta ku record agwo riu ciana icio kugaga cia itonga andu maumirite family-ini ng'u koguo ndioi no nyine na riu ndarutaga ndi kirabu-ini ri ndarokaga ngithie kuoya stock rucini ri ndokaga ngekira nyimbo cia gospel iria iri kuo iyo hindi agiginyani ni yari top koguo goka ngekira ngaina hari murebi warokaga tene muno kuruta roko rimwe ni challenge iria kinjuria mundu no kuina winaga nyimbo ciene weregaga kuina ciaku niki ndi turu monya ndikite ibuku-ini no ndikire ndahota gwika ati ndahota gugiciruta niguo koguo akinjira ndagibanga kaharambe utwite na ngione na idea no kono murebi ngibanga harambe muthenya wa harambe wokire andu ta 20 kicuno na makurutwo mundu 10,000 harambe yo ndo twathũkũmire 60 jari njega na nateithia cia mayanko so na ũrĩa wanjĩrĩte njĩke harambe ndokire na ndarĩ kĩndũ anjikĩirie no mwega tondũ nĩ atũmire ũgĩe na rĩciria ndagĩire na rĩciria so ngirekonda album yakwa ya mbere yetagwo Mwaka Mwerũ ĩyo ndĩracio nayo nĩ ũmĩũĩ Mwaka Mwerũ rĩu ũrĩa ndĩracio ndũrũĩ handũ ndainagwo mwaka ũrĩa warĩ wa tene nĩ ndanaririe ngĩkĩrwo mwaka mwerũ
nĩ mwathani tũgĩũka hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tiga na Joe hĩndĩ ĩyo nĩrĩo charming rĩu Joe nĩ hĩndĩ moka hĩndĩ moka so ngĩkĩrekoda album ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere nĩguo ngĩcoka ngĩkĩrekoda album yetagwo Itu na Itu hau nĩho rwĩmbo rwĩtagwo Mũinamũri rwamenyekeire Mũinamũri ruo rwa Joya na rwanjikia limelight-inĩ although na mwako nĩ ekĩte wegega no Mũinamũri ruo rwoka rwa Joya igũrũ biũ na rwakĩiguĩka gũkĩra nginya nyĩmbo ici ingĩ na kumanagia na hau nĩngĩrĩte nyinĩte ndĩna album ĩngĩ ya mũico ĩtagwo Ihoya Rĩakwa na for the last like 2-3-4 years nĩ nyambĩte kũrũgamĩra ũini hanini nĩ ũndũ wa issues different iria citũrehire mũthenya wa ũmũthĩ na generally kau nĩko gakoretwo gega thabarĩ gakwa nĩguo wow that is so good ndaigua onawe ngwĩciria matiribo-inĩ macio woka ũini no mũndokire nĩguo ndakoretwo ngĩingĩra na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa rũgano rũu wagĩtũhe na nĩ njũĩ rĩngĩ no ũkĩ encourage mũini mũnini wĩ harĩa kana mũini ũroka kana mũini ũrainire ira aroka na arenda rĩu aiguĩke nĩwe nona ndiũ ngĩmwĩra ciugo irĩkũ mũini ũroka thaa ici rĩ ingĩmwĩra eyũmĩrĩrie mũno nĩguo industry-inĩ ĩno nĩ mũndũ ũkwenda kwambia nĩ mũndũ gage gũtũtanga reke gatũtange ũmũthĩ tondũ gatigũtũtanga tene na tene mũndũ ũroka industry-inĩ ĩno rĩ mũndũ nĩ ainaga nĩguo ũgeciria kũhiti rũciũ but it is very different nĩguo kũina na kũhiti nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ aine na hiti nĩguo so kũina kwa mũndũ nĩguo na hiti nĩ Ngai ũtũmaga koguo mũndũ wothe ũroka amenyerere nĩguo etĩkĩre ku trust the process nĩguo tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ meka mariganagĩrwo mũndũ aciragia kũina ũmũthĩ ahiti akaga kũhiti nĩguo na angĩaga kũhiti nĩ akuaga ngoro mũno nĩguo koguo ingĩmera meyũmĩrĩrie na mamenye nĩ kũrĩ Ngai na mekĩre kĩo na metĩkĩre kũrekondi kĩndũ quality tondũ nĩndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ngĩina rwĩmbo rũu ndatwarĩire mũtangathi ũmwe akĩnjĩra hey mũndũ niĩ ndiraigua to ngĩina etha kariengĩ ngĩkua ngoro ona nĩ ndĩrerĩte makwa matano matano ndũkũmũnyita macati rĩu rĩgĩkiuga no sawa no kũu kwanjĩrĩire ũguo rĩ noguo gwacokire ngĩerwo nĩ mũtangathi ũngĩ rwĩmbo na rũkĩhũrwo koguo rĩmwe mũndũ ndagĩrĩirwo no nginya ũke industry-inĩ ĩno wĩyũmĩtie mũno nĩguo na ũkĩmenyaga ti andũ othe marĩkwĩraga nĩũraina wega nĩũraina wega kwĩ andũ marĩkwĩraga ũrĩonaga matirakenio nĩ wĩini waku koguo mũndũ eyũmie mũno na amenye ti raithi nĩ Ngai ũheaga mũndũ favor na akakũhe gũtuĩkania na agakũhe gũtorania na mũndũ akorwo focused na amenye no ine no iguĩke na no ine wĩigĩrĩre koguo wĩtie mĩrĩngĩti koguo akorwo etereire mũno amenye nĩ ha egũkĩgwa maũndũ maya mothe nĩ kũgeria tũgeragia koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya koguo ithuothe tũkoragwo tũĩ atĩ ngũigĩrĩra karwĩmbo kahiti tũngĩtũraga studio na makĩria oke eharĩirie kũina akĩarĩria akĩenda gũteithia mũndũ ti ũthondeke mbeca akĩenda gũteithia mũndũ kana ku encourage mũndũ kana gũtũma mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ateithĩke in that process ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai nawe nĩ atũmaga nawe ũgĩe opportunity ya kũgĩa nginya mbeca icio ũrenda koguo moke mena focus ya harĩa mũndũ arenda gũthiĩ nĩguo wow thengiũ mũno Ngũnjiri na nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe rĩngĩ tũtanathiĩ gĩtũmi-inĩ kĩrĩa kĩatũrehaga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ andũ manakuona wĩini-inĩ mĩtambo-inĩ ũguo na ona wanakorwo na mbara nyingĩ mũno na ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩhota gũcomment nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na kana hihi ngũria atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ gũkĩraga ũgekora handũ ta hau ũhotaga atĩa kũdeal na maũndũ mamwe rĩngĩ ndanokĩra ngakora maũndũ ngona ngarigũka ũgarũkora social media mũthuri ũyũ na nĩ mũratarĩ nĩ akũhota kwĩrica haha kana gũcokeke atĩa ndũrĩ wanyitwo nĩ depression mũthuri kana niĩ depression ndĩrĩ yanyita nĩguo na ndĩkũnyitaga yatĩra nĩguo nĩ tondũ I think niĩ nĩ hĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno kuma social media tũmĩtaga cyber bullying nĩguo na gwĩkora handũ hatĩka-inĩ ũtamenya tondũ tũngĩhota gwĩtiria nĩguo one thing tene nĩ ndamakaga mũno na ndahiũkaga nda mũno especially ndaingĩra social media ũguo ndakoraga rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo handũ ngaigua ta ingĩũraga kana ta ingĩtiga wĩini kana ta ingĩtiga Ngai kana ndige rĩu nĩ ũrenda kũmenya
ukaigua tongiukira weke kiundu gikwingi no rimwe ndiuragia atiriri ngikinya handu ngiambaga kwiyaragiriria ngiuga ungiona ihe igikiria muti fulani mahigari wina matunda sitraikia tondu ni mahuti meho ni matunda he kindu irenda kugutha mundu uyu nake ukaga kenda guthukia kiria we wakite miaka fulani ri akoragwo akenda ku benefit nawe niguo social media ndikiragwo mundu oguo ndikiragwo mundu ati okerute kiritwa na kuwo kekiregu na wenda gwitikia urore kana ugwikirwo ikiragwo mundu thondekete karitwa niguo na andu maroda interest okay kogwo ngiamua na ngitwa nie mwenyewe ona ingigokira ngore njikiritwo ku uru no ikirwo haha atadauma haha njari andu nimekuona undu uria wikiritwo niguo ngiuga ndiri hindi ngehura nyu ndu uria wikiritwo ndiitikagia uria nie mwenyewe ndiui kogwo ngiambua kwihe hinya na ngicoka ngituika mundu roho juu niguo tondu wa makio ni maundu maria makoragwo social media umuthi ucaibo kuri mundu tarakenio ni studio no yaku very true ndarakena ati uhinge we ahingure tondu arona ni uracaina muno uguo thiete ni uracaina muno kogwo ni mundu ucio kona ati enda kuri na kioneki kiragi enda uhinge ucoke gicagi aturi aguthekagirira nie ngitwa itua nie ni njui gacira karia ngerete nie ni njui kuria nyendaga guthie na ngicoka ngitwa itua nie ndikahe mundu rutha no kunjikagia twara maitho uguo ndungitikira uria weciria ati twacabaria Simon Hale ukanjikia twara maitho uguo ngiuga ndigetikira kwihe mundu kanya kau na nikio wonaga at times I fight back no riu yari miaka ya tene niguo umuthi ona ngiciria ngorete haro iho ri ni ndimiragira okay na ndiga gwatiriri uri ndogicindana na ngurwe nayo ina ndoro niguo kwenda gukwaka ndoro kogwo ni thiete karathi kangi ga kwenda gutuika the bigger person niguo ore ikia ndoro yo arenda guikia agekora hethi marije tondu ungienda kumenya ndeto cia social media ri mundu ekiragwo muthe akaririrwo muthe rucio gokira Simon agaikio akaririrwo cio ikahumbuka igathira riu ri gutindo ukireact emotionally na mundu uri ari handu moyo go provoke niguo agakwira akogona kogona rohe uguo ndegetha arenda uikie no we ni we marakara maku waikia mundu ucio no muikio muguthe muikie riu rimu ndi meroragira ndeginite handu ngamerorera ngona aya ri kana manda guthondeka ritwa na ritwa riao na ritwa riakwa so at times nie ndi maroraga uguo gatigana nao niguo no ingikiuga andu meyumirire andu matigagwo ne kutinda makimakagia to maundu tunini ndio kimakagia kagia ati sijiaka mundu ni aragwitiria ati kana ni aragwikire ati ni uge kana niwe wauga tiguo kuri and again when you live to impress tutorage ugaga atiri ni ndio coka gwikira kamubuto gaka tondu andu ni mariugaga ngata ndio gukenia andu kana uikaraga maica mene nigetha ukenia andu ndio ni ukanyitwo ni depression niguo kabanyitwo ni depression ni undu wa mwana toyo utari no menyo ukira nyitwo depression ni undu wa mundu ugurire bado cia twendi kwanza abiri watigani athiete akagura thimu akagura thimu ari mugima ndio akona riu gutindangi akagura thimu ya kurumana ritwa ria ngujiri wa muciri ni gutindangira naho no ngenaga ni gukorwo mundu wothe wikaga uguo ri and sorry to say mundu ni ari muthenya wake very true ndungituraga ati hindi ciothe we ni guturithia andu no ka expect ngai akuririkana utihapenaga uguo niguo utihapenaga uguo tondu tungiari andu perfect ithuothe tungiari andu perfect niguo ona tutigire platform iria tukoragwo ngai ahuthagira hiu iria nduhu egocithie nacio niguo tondu ona Jesu ndokite ni undu wa andu aria mariega okite ni undu wa andu aria mariehia nikio tukoragwo ona nikio rigagwo atiriri nikio tumaga andu aria arathime muno no maikagirirwo niguo wakora mundu murathime tu wa muroro weitha ni kuhunjia hunjagia kana ni kuinainaga wega kana ni muthuri mwega kana ni mutumia kana ni kihewe na kio kiega muno ni ukoraga mundu ucio ni ararwo nake nigetha hinge niguo tondu nyonaga andu makinyandikira ati ni ndiragathimirwo muno ni rwimbo rwaku rwa muinamuri anga ndari gitandaini na ngai akihonia anga baba witu ahonire anga mami witu ahonire yani ukaigwa atiriri nie ndiro ndainaga rwimbo ru ndina focus ati rugateithia u niguo no ni ukoraga mundu akwira nie ndirari thi muno no rwimbo rwaku ndiraturaga ndiroinaga na ngai arandeithia ngirugama niguo ugecira ngai ndakandirikana no nginya gakuririkana tondu yes na honokia mioyo mingi muno nawe uri hau na gathimu no kienda kurora ati haria ndathie guikara ndatuikire roho njuu ni undu wa kwendia njohi ngiinaga
Okay. Tondu ndingire manjuragia atiriri uhotaga kunyitanĩria atia uini gospel na njohi toni kirabu ndari wira. Okay. So focus yakwa ukiendia no uraina ni ndari wira hau tondu niho ndahotaga kwirihira rent niguo na ngahota kwikira maundu makwa itekuhoya mundu niguo na ngakorwo ni hotete guthie wega muno. Koguo ngiambia kuona ndaga gutuika focused ni nie ngurira njoke mboco na mboco ni tikwega mundu mboco ni kurito muno taguthuka kuo wone jana motho magana ci na tondu ndari na passion ya kwenda gutuika mutangathi na ni waremire ri ni ngiyumania ni kurigana na white collar yo uigire jua kali tondu mbeca cia cemania kuria supermarket nduragie icinde cia mutangathi icinde cia boda boda kana cia ndagitari mbeca ni mbeca uru ndonoraga mundu na ndonona mbeca icio na mahitia niguo so uguo niguo ndahotire kumanduva na ni ngenagia thaa ici ni ndingiona ona ingikora munjikirite ku niguo na undu munene ndona undu munene wow thank you muno Ngũnjiri ni undu wa ciugo icio cia bata muno na ni ndĩũragia ciũria nyingĩ muno na ngona nianga ungikora handu hangi ta hau ri no nĩ wega kwĩihũria by the way emiri wa rĩmbora turia tũragia no kwĩyũmia na tha cia Ngai kwa ngoro ũguo ngĩaga kwĩyũmia ri nĩ maica nĩ magũkũritũhĩra uru muno ndũgũthika ningĩ thĩno tũtũraga andũ aingĩ toguo uga ti andũ othe makwendagira maũndũ mega nĩ kũrĩ mũndũ wĩiguaga rĩtwa Ngũnjiri akaigua Ngai no ũcio wagwetwo. But anyway, thank you na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa mahinda-inĩ me mothe tiguo. Rĩu Ngũnjiri mũthenya wa mũthenya nĩ tuoka haha na nĩ ndĩramenya he maũndũ ũkoretwo wĩ namo na rĩngĩ ona andũ aya maratwĩrorera no kohi mũndũ nĩ onete social media-inĩ kana no akorwe rĩngĩ WhatsApp kana Facebook na kũrĩa kũngĩ nĩ ũkoretwo na thabarĩ ũkoretwo wĩ nako nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka twĩ nako haha na nĩngwenda ũtũtarĩrie thabarĩ ya mwana ũyũ nĩgetha hihi mũndũ ũragĩtwĩrorera rita rĩa mbere mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo akorwo akĩmenya thabarĩ ya mwana ũyũ harĩa mũrutanĩte nake na harĩa tũkinyĩte na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ muno kahono ka mwana ũyũ nĩ karaihu tondu wa mbere kana gaka gaciarirwo 2019 July date 19 okay na aciarirwo arĩ preterm ya mĩeri 7 preterm nĩ kuga ndarĩ mũkinyu nĩatigetie mĩeri ta ĩngĩ ĩrĩ nĩgetha akorwo agĩkinya gwĩtĩkĩra gũciarwo but unfortunately hau nĩho Ngai atuĩte mwana ũcio agaciarĩrwo nĩguo na agĩgĩciarwo aciarwo akĩamba akĩingĩra nursery for 2 good weeks na agaciarĩtwo karĩ na kilo 1.9 koguo ndakinyĩtie kilo cia gwĩtĩkĩrio kũinũka kilo 2 aikara kũu wiki icio 2 nĩ ahotete kuongerera agathii around 2.3 to 2.5 na makĩona nĩ aragĩthie wega mũno na agĩgĩtĩkĩrio kũdischarge kuma thibitarĩ tuma hau twathiĩ mũciĩ nĩ akũrire wega na akĩanjia gain weight no konaga nginya nĩ mwana na ndũngĩamenyire ena mĩeri 5 ndũngĩamenyire na garĩ ka preterm no arĩ na mĩeri 6 nĩ ambĩrĩirie gũkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa pneumonia ekoma rĩa mbere na rĩa kerĩ na hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra kũraihu koguo ndokaga nyũmba like twice in a week maita metho ndarutaga wĩra na kũu gũtaragĩria matu na kĩthioko niĩ ndĩciũĩ mũno ndarutaga wĩra harĩa Ngũriba wetagwo Dillons koguo ndokaga kaingĩ mũciĩ maita merĩ kana rita rĩmwe in a week so mwana ũyũ anyitũkio no akoraga rĩngĩ ndirĩ ho koguo rĩngĩ niĩ nĩ ga story ndĩheo so ndathire rĩmwe gĩkorerera ũndũ ũcio ũkĩhappen ndĩ mũciĩ na tũkĩmũtwara thibitarĩ twamũtwara thibitarĩ agĩkorwo nĩ pneumonia arĩ nayo ngĩũria ndagĩtarĩ pneumonia tũrĩte nyitĩte mwana rĩ kaĩ pneumonia ĩno gũthiaga atĩa nginya rĩmwe nginya gwĩciria kaĩ mwana ũthambagio na maĩ mahehu kana gũthiaga atĩa kaya kana hihi nĩ nyũmba ĩrĩa njikaraga ĩkoragwo na heho nginya ngĩanjia gũswipe bedrooms gũcenjacenjia nĩgetha nyone nĩkĩ kĩreka atĩ kĩrathiĩ na mbere ndagĩtarĩ akĩnjĩra onake nĩ ararigwo nĩ atĩa na rĩu nĩ arona ũndũ ũyũ nĩ ũthire mũno tondũ na oxygen levels ciake nĩ irathiĩ thĩ koguo tũgĩtũmwo Kenyatta na tũtũmirwo Kenyatta na ambulance tondũ ndarahota kũhuhia wega matũtũma twathiĩ Kenyatta yarĩ December ya 2019
Toto mo Kenyatta tukihuriro bica itagwo eko ni na ndiwe bica ya ngoro itagwo eko ingia ciriria itagwo ndungi kindu kihanaine na ngoro ni warigo no ndarigagwo muno kiugo eko na ngoro irokanira ha no riu gugiciarira the right time ya eko tukihuriro bica na tukira unfortunately mwana ucio na irima ria ngoro ndaiguire ndahiukanda ngimaka ngirigwo kisi teyo mundu andiraga nayo atia na rutagia nako na ngwambiriria ko no Ngai agikihe hinya tugigeterera urigitani na guthukia muno mamwirire na irima ria ngoro na ari na hypertension ni pressure iria mundu akoragwo nayo ya kawaida matwira uguo ugituika nya ukenjia follow ups nigetha mamenyo ria megwika tugitikirio kuinoka arutani nite wiki igire mwana akiaga oxygen ringi kibidi tucoke Kenyatta twarocoka Kenyatta riu akenjia kurorwo nginya chest githuria karoragwo niki gugituika ningi na reflux ni iria mwana aria irio igacoka agatahika koguo kindu kiria ari nacio ni kindu kinini muno so agikoma Kenyatta mieri 8 koma Kenyatta mieri 8 ndio mamwikire ka operation ka mbere o muthenya hindi ni kwaja ni hindi ya corona agikwo operation ya mbere na agikirwo kamufira kada kahaho gakumuheaga irio riko gwarugagirwo irio cihana ucuru tamufindaga na syringe mwikiraga syringe kamwe na niwaira gondo kamwikira syringe makiria ya githimi kiria thimiro nigetha ndagakiria muno atahike ningi anjie gukorwo ni affectwo na in the process rugendo ni rwarituhire muno tondu ni na Kenyatta ndakinyite handu ngakua ngoro na ngona riu kana gakatitaga gatura moyo no Ngai ari na destiny yake igie mwana uyu nigo ko tugiikara tugitora tuthiaga clinics cia ngoro reflux ni yacokire kamuberethi kau gakihona na akirutwo mubira na akenjia kuria kawaida na akenjia kuongerera kilo na kilo ciake ciaturite iregeire kuraihu muno na muthenya umwe nirio ndanotizire riria murwaru oxygen levels ciake ni irathie thi muno kogwe kibidi twathiaga Kenyatta thibitari ngero turateithikira Kenyatta tukimove tugithie Karen Hospital twathie Karen Hospital nikuo eco follow up nginya mwana ahana ta cenjia no ni maugite akinyia miaka 4 makamwika operation unfortunately hindi akinyiria miaka 4 in fact akinyiria miaka 4 last week akinya miaka 4 gutiro ndo maraugire mego mwika operation no ndaikarire na ndagitari kimuri ndagitari watwirite miaka 4 na miaka 4 ni yathira no ndagitari agaturaga njiraga ka hypertension gaka gake ka pressure ni kagiragia mwana atwarwo thieta tondu namiona mutumia murito ena pressure ndungitwarwo thieta koguo ndagitari agaturaga ani pushaga ahead hindi ciothe woka ni ndioke thutha mieri 6 thutha uguo gatura turago no hari undu utarerwo tuthiangite uguo nie tuikarite na mwana ni ndironaga mugongo wake titori mwega mugongo no tondu ndongagirira nyamari ngeciria ni malnutrition yoria kana gatarira health njega gagikoragwo hai no mwako ni ndirakinyira ndo ndirona mwana uyu ti mwega mugongo wake ni uroka umirite mwena uyu wa right muno koguo ngikora ndagitari ucio ngimwira nake akinduma thibitari Kilimani itagwo spine injury twathi spine injury tukihurirwo mbica ya mugongo magitwira enaga condition na magitutuma Kijabe twathi nao magitwira no tuthondekirwo thibitari mariganitie naho itagwo Cure atwathi Cure twatumirwo mbica ya MRI of the whole spine Karen na coincidentally Karen nikuo tuthia no ngirora taru ngirora leta posha taru ngirora gabica kau ekira haha ndakona ke no akona gabica kau ekira ena ma oxygen ni aroragira mbica icio ni ngoragwo ndicigite haha muno na ni aciroragira muno nigo twatumwo MRI of the whole spine twathi Karen nikindo ta mweri muthiru twathi kuhurirwo mbica ndagitari agitwira uria wari amuhure no nginya agonio nigetha ahurwo mbica tondu ti mwana ni mwana munini ndangihota guikara hau macini-ini ari waika so agituika no agonirio no riu ndangigonio tondu wa pressure iria muhiaga ya ngoro
koguo rĩu mwana abocirwo age kũhũrwo mbica nĩ ũndũ wa condition yake ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ na thĩna ũyũ waku rĩ nĩ werirwo atĩa gũkũ akĩnjĩra kĩcira yaku ndĩgathondekekera gũkũ no ũthire India no ndũgagĩthiĩ ũkiugaga na kũu ũguo nĩguo ndĩrakwĩrire koguo rĩu niĩ ndaigua na ndameria na ndakira na ndamenya ndagĩtarĩ ũrĩa tuonaga rĩ ndarĩ aratwĩra koguo twarĩkia kũhũrwo twahũragwo mbica ĩyo ĩtagwo MRI of the whole spine na ĩngĩ ĩtagwo pulmonary angio na chest x-ray koguo twahũrirwo imwe nĩ cietĩkĩrire tarĩu CT scan ya spine nĩ yetĩkĩrire tondũ yo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ in fact tokorwo nĩ cionete online nĩu ndarĩ njokerie ndagĩtarĩ wa ngoro koguo ndacokeria ndagĩtarĩ wa ngoro ngiuga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ no nginya ngũrie tondũ wagĩtwĩrire mĩaka ĩna na nĩ yathira rĩ gũgũthiĩ atĩa ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩrenda ũmũthĩ ũnjĩre ma tondũ nĩ nogete nĩ gũkaga gũkũ mũthenya na kiriniki nĩ kũrĩ handĩhaga na ti mbeca nini nĩguo njĩrire rĩu hypertension ĩyo rĩ nĩ njũru na nĩwe kiragia tũmũthondeke na kĩci ĩno yaku no ũtwarire India na twĩ hau tũikarĩte rĩ agĩũkĩra gũthiĩ kũmũthima athiĩ kũmũthima oxygen levels ikĩũka 60 na itiagĩrĩirwo nĩ kũgwa below 90 agĩtwĩra ũyũ mwana mũikarĩte nake nyũmba hana ũguo ngũmwe tũkoretwo ikarĩte ũguo no nĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ homa agĩtwĩra ona mũtikainũke ndenda ũnjĩre thibitarĩ ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ nguhe referral nĩgetha athiĩ akome so ngĩmwĩra Kenyatta tũgĩcoka Kenyatta in fact karakomete Kenyatta for the last 3 weeks no nĩ pneumonia nĩyo ĩramanĩnjagwo Kenyatta so ihinda rĩrĩ rĩothe kuma rĩrĩa ndagĩtarĩ manjirie kũnjĩra ũguo niĩ ngĩona kesi ya mwana wakwa nĩ yaregera gũkũ na ndathiĩ Kenyatta no kũpushagwo ngerwo thutha wa mĩeri 6 mĩeri yanona rĩu no nĩ arakũra tarĩu ũgĩkona ke haha no wone gekana kega mũno simama hapa juu ũgĩkona ũgĩkarora ũguo rĩ no wone gekana kega mũno andũ ũngĩciarĩ karwaru ationekaga gũtirĩ mũndũ wonaga ta gekarwaru no rĩngĩ rĩta rĩu tondũ nĩ mwega mũno ndarĩ na homa kaingĩ na homa nĩrĩo thĩna wake wonekaga tondũ endete kũruta burana mũno ĩno ĩkũrutwo ihenya tondũ ugaga atĩ aracĩ mbona toa no ngĩrora ndora mwana ũcio rĩ ũngĩrora mũgongo ũyũ wake rĩ nĩ ũkuona mwana ũyũ nĩ mũmĩru na ũngĩrora ĩno nĩyo spine yake ĩkũnjĩte ũguo koguo o ũrĩa arakũra mũgongo ũyũ ũrathiĩ ũrĩte koguo mũgongo ũcio wake wora nĩ gũkorwo nĩ arĩ irima rĩa ngoro na mũgongo ũyũ spine ĩikarĩte ĩthiaga ĩkahihinya lungs cia hihinywo ikaga kũoparĩti ũrĩa ciagĩrĩire na kũoparĩti yani mũgongo mwĩrĩ nĩ funny kimwe gĩa ikio gĩikagia icio ingĩ na ũmenye tondũ ena irima rĩa ngoro na ena hypertension nĩ aremagwo nginya nĩ kũhuhia na korwo tuma na kabaruni nĩ ũngĩarora muone ndangĩhota kũhuha baruni tondũ lungs ciake already nĩ affected ndangĩhota kũhuhia ũngĩcoka simama hapa simama ũngĩcoka mũrore aikarĩte o ũguo ona gĩthũri gĩake ũrĩa kĩyambĩte gĩthũri kĩu ũngĩona ũrĩa kĩyambĩte nĩ tondũ ngoro nĩ nene mwena ũmwe no ũkĩmũrora ũguo physically rĩ ũronaga kana ge sawa no thĩinĩ wake ũngĩmũkora rĩrĩa ena kahoma tu nĩ kaigaine wona ũrigwo kĩrĩa kĩratũma tũrekererie mwana ũcio so ena condition ithatũ hypertension irima rĩa ngoro na rĩu ĩno ya mũgongo tũreri wĩtagwo scoliosis na thĩna wayo nĩ atĩ o ũrĩa ĩrekũnja ĩrathiĩ ĩthũkĩtie indo ici ingĩ koguo niĩ ngĩoya initiative ngĩanjia gũtũma tũmaratathi thibitarĩ cia India ũrĩa mũndũ kũrĩa anathiĩ na kĩ ũgatũma maratathi marĩa twanaheo ma thibitarĩ ũkoria condition ĩno no mũthondeke kĩ ũkerwo at the end of the day ndaheirwo quotation ya mirioni 4 ndaheo quotation ya mirioni 4 ngĩhiũka nda o ũrĩa ndahiũkĩte nderwo na mũrimũ wa ngoro tondũ ndeyũririe atĩrĩrĩ mirioni 4 nĩ ona niĩ mwene ndirĩ ndacihutia na gũcihutia ona ndirĩ ĩcua rĩrĩa ngacihutia na nĩ ndetigagĩra mũno gũka online the same reasons yo kugaga rĩmwe nĩ rĩrigagwo ũrĩa gũka kuga andũ megũkwĩra atĩa ngoya gũka ningĩ andũ mauge nĩ kakara ndĩrahũra andũ
koguo ndurite ngirite ona hindi no hethiite thibitari ni ndurite ngirite ite kwaria muno nikio andu aingi matoera nikio andu maratwikire shock riria kastori gakaraumirire koguo ndurite ngirite nguite murigo na ngeumia no ndirakinya andu ndeoria atiriri ndaconoka ri tondu gekirite burana oguo ri ona no uge ngiwa mwana ni murwaru ona tari kwiyugithia tondu ndurite hithite niguo ona gakuo ngina gakuo tukaguragira gakuo kanene nigetha mbaru ino yake ndikoneke uria yuma umite no ndirona atiriri kende yumerie ngai ahota kuringa kiama ona ko tigia kwari kia mwana niguo mwana uyu ateithike nikio kiratumire onawe mwenyewe ngukore nguhoe platform tuone kana mwana uyu ni aguteithika tukinyukirire ni ateithite tugakinyukia hari milioni nya tuhotete kuona milioni 2 okay koguo tutigitie milioni ingi 2 nigetha tuthie tuthondekerwo condition nigetha bari tondu waria na ndagitari ni arakwira ndagathia thondeke na muthenya umwe ngathia thondeke kindu kimwe mwambe mucoke ahonie kironda mucoke amwire step iyo ingi ni iriku na ndakoretwe mwana muhuthu guikara nake tondu uguo ramuona no nginya tumuhuire ndio kanjirwo na kimask ciana ciikagwo kanua ya kuhingura githuri uyu tumwikira kimask kiu after every 8 hours ndatumwikiraga nigetha githuri giake gikare kihingukite hindi ciothe ndagastira gukuhuhia tondu ngoro iranene hamwe no mwe tondu nirutithagio wira muingi ngoro ndinjiteithia ndakurutithio wira muingi era kuruta nikio iguaga andu makirwo na andu magipost Facebook ati kazi ya roho ni kupump damu kora andu magitheka that is very true ora ndio kide tumaga twikire wendo ngoro-ini tondu riu yo ame affect ni rehaga thina wa mirutithia wira ungi tabati gukorwo akirutithio koguo tumwikiraga after every 8 hours koguo ni maita matatu hari 24 hours ndawa iria ikagirwo tunyamu-ini tou ithiaga for 1500 thiku ithatu koguo ni kuga mwana bariaga magana 5 o muthenya na tirio iyo ni ndawa peke yake na ndawa cia ngoro ari ndawa 4 koguo gathabari kau ka ndawa ucoke riu muhe no nginya ukimurorete irio twake nigetha ukigeria kuona kana ni diet gake no nginya ugikarore wega no nginya gicugurikirwo wega arorwo wega at least tumu manage tuone riri kana ni aguthia tene ari muru muno niguo tondu ndongagirira nginya kiro no onaga riu inania ni akongerera kilo 1 kana kilo 1.5 na wagikena wakiuga atiriri bahati mzuri ri ndanagicoka nathi ni gugithia thia niguo kana thiete na gakajoini nginya cukuru no riu kurakinya handu ndirona ona githomo giki ni kingire muno tondu mwana wene athie iyo itakuchoma mwana wene athie haya na kou urio kunyitwo wa mbere ni uyu tondu immunity yake ithi koguo ndirakinya handu ndira withdraw turanjia kwenja wethaga mwarimu wa kumuthomithiria nyumba riu bahati yake ni gukorwo ona katuni gaka ona akirorera ni kamuthomithagia muno koguo na nyumba nie gwakwa nyumba ni ndatunyirwo TV niguo niwe wiroragira nigetha akerorera tukatuni tuura tumuthomithagia so nie gitumi kiria gitumire njoke guku muthenya wa muthi ni kuhoya mafans yaku na mafans aitu aria meroragira nyimbo citu andu aria matuwi na well wishers matu support nie ndire murwaru nie ndi sawa muno ni hotaga guga support no riu this is beyond me ndikiota kura is milioni 4 ndi woika na no andu matu supportete tugakinyia milioni 2 matukinyukirie hau tutigaritie it has been a very big journey na ni joy ati nituonete andu aingi muno magithie India na magateithika na magoka na wira no korigwo ndokaigwa mundu akiona kiria thimeirwo guku tikiarathire kurigitwo koguo nani gaka ndina wira ati muthenya tukathie India nigagathie gathondekwo na ukegeka gima na riu ngirora uyu ni mwana riu ona ndoi na nikio rona agithaka guku ndoi kiria we aragerera we oi ndo maundu ma kawaida in fact rona taro mwago tumire tuke guku na no nyende agakure mwana mugima ndakana kure onage ena kaundu haha mugongo-ini arigagwo atiriri niki baba atandorire mugongo uyu wakwa kana ndaciarirwo uguo koguo nikio kiratuma ndirutanirie ndikanaime mwana uyu self esteem tondu ngimuipa self esteem ahota gukura na ringi na njira ino ritu muingi muno tondu ringi we ndarahota kwiyerewa we uria urahota kumwerewa na mahindi make no manini koguo ngithondekwo riu ari munini ndi kuonania fracture no ikihota ringi ugicokana uria arathia kurite tondu condition yake ndithiete muno
ta ndiraria tene tondu ndikwenda gweterera nginya riria gutukire tondu no igua ona ciana kuri mwana werirwo aheo ringi cindano ya polio kana cindano ya measles kana ya kina akiruga aruga condition ya cokire guka thutha ucio ri ringi ni muciari kuigino ri gwakora ni arehera mwana ucio thina na ikamucenjeria muturire so ni ndahoya andu a wendi mwega matu support uria mathire na mbere na gutu support na ningenete muno tondu andu aingi muno ne mani supportete nginya aria matanjui ne mani supportete muno na ndiramenya hau tutigite we are halfway hau hangi bangitukira gutunyitirira no tuhote kurikiriria ndeto ino na njira ya magegania niguo wambere ngwire pole muno na mwana ucio ni uruite bara yake witaithi na ni njui Ngai ni agutema njira ni agwika maundu manene tondu Ngai atwiraga tumumenyithie maria matubataragia kiria turabatara tukomenyithia macio mangi tukamutigira na tondu no guo twikite ri ni njui Ngai ni agutema njira na ni njui ni tukuona njira aikorwo ni tukinyite hau ri ona milioni icio igiri ndiui kana no wa expectaga gukorwo ni ndia ci expectaga na ndarigagwo cikoneka atia niguo no Ngai athiete akiheaga andu murigo supportetwo o uguo kuhete murigo wa gutu support niguo no guo Ngai ahete andu angi murigo magathi magitu support o hanini riu gutire kindu tuiraga o kiria twikirio ni mundu tondu umuthi ungikirio ciringi 1000 kana 200 kana 100 kana 50 milioni cigire ni gutiga gwetika milioni igire cenjie gwetika mbeca ire thi hanini niguo koguo ni tuguthie na ni tuguthie tukimenyaga ati ciikaniririo tatu andu ngiri milioni 2 tungiona andu ngiri 2 watuhe mundu ngiri icio ni milioni 2 rungano ne twathira ni rwathira tungiona andu makiria magithia uguo no maguthi marutite mbeca nyingi mbeca icio ni kuigana na ihenya na ndina mwihoko ati ni gukinyania tondu ni ngakena muno muthenya uria ngona twathie thibitari andu rimwe ni monaga tari kwiyugithia kana kwenda kuhoya muno niguo no utarwaritie mwana kwanza mwana kaba bage irio cia kuria andu karwarie mwana tondu muthi uyu ungiuka unjira ni urarariria mwana ni kurarira murararira ngugurire mutu umwe muthenya ucio ri mwahuna niguo no riwe no wende kundeithia nginya umuthi uyu no urigwo kundeithia atia tondu ni ga condition ndirathiru nako so nini no ngene muno andu mangitu support na twarikia tugoka gucokia ngatho na twire Ngai ni thengio ni tondu wa gututwara thabari yo nekare tondu ndanona andu mathiete ini na magacoka na twikite research ya kuigana na Ngai agateithia ati ni turahota gukorwo tukiaraniria na andu cio magatwira condition itu ni possible niguo yes ni ona ni ndiri no ndukuga Ngunjiri undu ringi ka Ngunjiri no kuria timu ino yakwa kana arata yakwa na ni njui ni mari wendo mwingi muno na ndanona manyitiriria mundu guku mundu ukite na kathina makamunyitirira na Ngai ni aturathimite agatuhe makiria ma andu 100 ria twendi uguo tunginyitana tu mundu ona video ino ugetikira gushare by the way gushare gutigo gukosti kindu giothe o uri urerora video YouTube ini utanathie muno ciana murata waku no utanamba gushare kiria wina kio Ngunjiri auga ndaroria nini njui gutire kindu kiruo ta muciari akiona mwana wake murwaru kana mwana wake ena kaundu karamuthumbura na muciari o wothe arero ndiramenya ni aramenya uguo na he muini wa rimugire kana he mundu ugire atiriri gutire mundu uri waturia maru agetia murimu gwake ni gukaukara na mundu wothe ni gwikora ekoraga undu-ini wothe tondu no igwa Ngunjiri ria thire thibitari rundu ta ucio ni kumakamakire na no nyende tu tumunyitirire umwe witu as our brother tumunyitirire tu kiria ungikorwo wina kio kana ni ciringi 10 ndukorie kana ni ciringi 20 ndukorie kana ni 50 kana ni 100 kana ni 1000 kana ni 10,000 kana ni milioni 1 kana ni milioni icio igiri ungihota kuruta ndukorie na guku team Saimo K he kaundu tugaga ukiruta ciringi yaku to ni njui ni muguthie kuruta iraga Ngai kaundu ciringi uraruta ni undu wa mwana uyu mwire Ngai ona ndukanetekere murimu goka gwakwa na rigakorwo ni taigongona rarukamia mbere ya Ngai uguo ni kwenda Ngunjiri atwire mitaratara ira tukuthira nigetha tumusupport na nitwikorwo tukirumirira undu ucio na tutigirire mwana uyu ni athondekwo tondu o toguo Ngunjiri auga by the way mwana uyu agikura hano ni agakomena muno na akuria ciuria nyingi muno na ni njuri ko ta muciari ta baba wa mundu uria angika na ni njui Ngai ni agutema njira na nitukuona maundu mega aikorwo tukinyite halfway tukuona milioni 2
ona icio ingĩ nĩ tũkuona na mwana ũyũ tũmũhoere tu na tũhoe Ngai athiĩ India agathiĩ athondekwo thĩna ũcio agacoka gũkũ mũgima na ngwenda rĩu tũhe mĩtaratara ĩyo nĩnjũĩ arata yakwa nĩ magũgũsupport na nĩ magũkũhũrĩra thimũ ingĩ mũno andũ aingĩ mũno na no magũkũmĩrĩria tiguo tũrahũthĩra njĩra igĩrĩ cia gũsupport nĩguo mũndũ angĩenda gũtũma mbeca ciake thimũ-inĩ no tũme thĩinĩ wa 0723 295 024 iyo nĩ namba yakwa marĩtwa ĩkũrehe Harrison Ngunjiri 0723 295 024 haya mũndũ ũngĩenda gũtũma thĩinĩ wa paybill nĩguo paybill nĩ 861 39 86 nĩguo 861 39 86 account name mũndũ agekĩra rĩtwa rĩake account name rĩtwa rĩake agekĩra rĩtwa rĩake 861 39 86 okay thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa me diaspora arĩa matangĩhota kũhũthĩra ĩyo paybill ĩyo no mũhũthĩre namba ĩyo ya thimũ na wauga nĩ 0723 295 024 makwa ĩkũrehe Harrison Ngunjiri ndamũthaitha tu aratakwa na ndamũthaitha tu na wendi wa Mwathani mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ tũnyitĩrĩre kana gaka mũragĩkona kehaha na nĩwona mbica nĩ yakĩonanio andũ arĩa magĩthiaga kũganĩka karandi rĩu mũgũkiuga atĩa na nĩnjũĩ Ngunjiri ona no kũhe mbica icio ingĩ na ũnjĩtĩkĩrie ndĩciĩkĩre haha rũgano rũgĩthiĩ na mbere na niĩ nĩnjũĩ nĩ tũkuona njĩra nĩ ũndũ wa Ngai tiguo na ũndũ ũyũ no ũgũkinya mũico ũguo korwo no ũnjĩtĩkĩrie niĩ no ngwĩre ũkĩre andũ aya ciugo cia mũico nĩgetha tũrĩkie twakĩrĩkia niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga wa mbere njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe kanya ona gagũka kwĩyaria ti mweke muoneki na Ngai aromũrathima na mũtheremie mũno na macambĩki maya maratwĩrorera amen na wa kerĩ hoya andũ aya metĩkĩre gũtũ support nĩguo tondũ ndwari ndĩkoragwo ĩrĩ ya mũndũ ũmwe nĩguo na mwana na ti wa mũndũ ũmwe tugaga mwana nĩ wa mũingĩ tondũ ndũĩ kana gaka rĩrĩa gagakorwo gekega magacemania na kana gaku kana kana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo metĩkĩre gũtũ support nĩguo na angĩkorwo ndũgũtũ support angĩkorwo ndũkũhota gũsupport na ĩnĩ no ndũ ĩnĩ ndũkende gwĩkĩra cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda kĩrĩa twĩ nakĩo nĩguo tondũ kũrĩ mũndũ ũtarasupportaga na wethiaga gũthũkia kana ũkona mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ agĩkũhe ndeto cia matũhũhũ ndeto itegũkũmĩrĩria hatirĩ bata kaba ũtũhoera Ngai we wakorwo ndũrĩ na support ũngĩhota gũtũhoere Ngai atũteithie na ahutie mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha itanya ritũ rĩkinyanĩre no gũthiĩ gũthũkĩrĩria kana gwĩkĩra kĩronda gitũ cumbĩ kana gũthiĩ kwaria ndeto itagĩrĩire ndĩrĩ mũndũ eteithagia ndĩkũndeithia na ndĩgũteithia mwana na ndĩrĩ mũndũ egũteithagia mũndũ endagwo ona kaba wehere ta wetagwo Farisai arĩa monire mũndũ agurarĩtio wa mbere agĩũka ahĩtũkĩte wa kerĩ agĩũka Mũsamaria nĩwe wokire akĩmũteithia wa kerĩ agĩũka akĩhĩtũka ũguo kaba ũhĩtũke mũndũ ũkĩra gũthiĩ gwĩkĩra kĩronda gĩake cumbĩ tondũ mũndũ nĩ aturagwo ũmũthĩ ũyũ tokonyo yeyũria nĩkĩ kĩratũma gĩtũmĩte njage kũina mĩaka ĩyo ena wĩra wakwa wathirire handũ ndarutaga nĩ ũndũ wa mwana ũyũ nĩ gũkorwo ndũrahota gũ-perform na kuma hĩndĩ ĩyo mbeca ciakwa nyingĩ ikoretwo ngĩhorera he mwana ũyũ rĩu nĩ harĩa ndĩronire ĩno nĩ yathiĩ out of hand na to we woika hena brother yake wĩho na ũcio akĩrĩ mũkũrakũrũ ena mĩaka 7 na ndarĩ na condition no no mwana koguo ndĩkoretwo ĩrĩ raithi ũguo kona rĩu haha no nginya wambe ũtige kũina wambe focus na mwana nĩgetha ona angĩkahona rĩ nĩ ũkaigua rĩu wĩririve tũkũhota gũcoka studio so Ngai amarathime mũno na meke wega na mahe mbeca matũ support na mũndũ wĩna any idea a viable idea kũrĩ andũ marĩ haha hihi nĩ ndagĩtarĩ kana nĩoĩ kaũndũ tũngĩteithĩka kana hihi tokorwo nĩoĩ mũndũ India kaũndũ mũndũ tũcio no akũhũrĩre thimũ no andũ angĩ agũkũhũrĩra makũhe matũhũhũ manga kũrĩa ũkũgũra tũmaĩ ta tũtũ ũcio ndagatinde akĩhũra thimũ tondũ ndagũtũteithia nĩ rĩu agũkorwo agĩtuongerera nĩguo na niĩ no nguga ũguo ona mũndũ ũgire angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuga rĩ kaba ũkire handũ ha gũtinda ũkĩnogio ũgĩtumũra kanua na angĩkorwo ndũrĩ na ũteithio wa mbeca hihi ũngĩhota gũsupport Ngunjiri naguo rĩ
gweta kiugo ira Ngai kiugo na niguo ona operation iyo yagikinya ri igakorwo i successful na ni turehoka Ngai na tukamenya ati undu ucio ni ugukinyanira ni undu wa Ngai uguo ndamuri ringi na giteo mwitikire tu tu support mwana uyu tu support muthuri uyu na Ngai ni aguturathima na ndibura guku ni kwirathimo ciumaga kia gutinda ugietha irathimo kundu kungi irathimo ciumaga guku riu kiu kinini ukuruta Ngai ni agukurathima na akimultiply kindu na kingi uga Ngai wa muoyo murathime na mwike wega nitumwendete muno makiria na mugie na ihinda riega. Thank you. Muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku. O mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na otara ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction no ni tukoragwo ona twina course books twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno. High school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twina mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno.